nĩ nguraro iria ironania tharĩkĩra iria twarithia ya nduthi merĩga gũtũngio Juma kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake ciĩthaĩte na tũhiũ na mabanga mwena wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi thaa 2 cia ũtukũ. Ũmwe wao agĩte na mũtino wa barabara gatagatĩ ka nduthi yake na ngari ya mũndũ kĩũmbe. Tũrĩ hali-inĩ ĩyo ya kwaria nake rĩ kũnegotiate hĩ tondũ nĩ wakĩona andũ nĩ maingĩhire, andũ nĩ marũrũnganire, ndũrenda haro, ndũrenda ona yani we ũrenda kũiga tu thayũ. Rĩu niĩ ndahũrirwo kamburu ĩno nĩ mũndũ niĩ ahũrire, no niĩ nĩ mũndũ tũngĩrora kamera-inĩ tondũ niĩ kuma hau ritho rĩanjirie gũita na rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩaga kuona. Ahũragĩrwo ha mũthigiti-inĩ ũyũ ngĩrũgama njũrie nĩkĩ, ngĩhũra nduthi yakwa standi, ngĩthiĩ ngĩnyita ũrio ũmwe ngĩmũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, akĩnjĩra nĩ ngari arĩnga na nĩ arega kũrĩha. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũrĩha njĩra-inĩ mbia cigana no mũtikamũhũre rĩngĩ. Ndiarĩkirie kwaria, ngĩhũrwo ihiga rĩrĩ, ngĩcoka ngĩthecwo kahiũ na haha, ona haha ngĩthecwo kahiũ na ngĩthecwo mbaru na ka mũgongo. Mimi nikifika hapa kitu ya kwanza nilipatana na mawe. Kitu nilidungwa on my left hand, ikatokea pande hii. Hii ni panga kichwa. Hii nilikatwa, hii ni panga. Marauga rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũmwe wao gwĩkora moko-inĩ ma nyanake icio mũciumia nini hĩtũku. Ũmwe wao nĩ erĩga gũcinĩrwo nduthi. Harĩa third street he nduthi erĩga gũcinwo na mũndũ wa nduthi agathecwo no kĩcio nĩ macotire na thigari, mũndũ wa nduthi akĩrĩhwo nduthi yake. Tondũ rĩu kamũndũ gaka gĩũka rĩngĩ mũcokorera nini ũguo ona nĩ maroka ta 10 moka na kahiũ na ũtheca atĩ nĩ mũkwa nĩ ũratete ũraria itherũ ũkĩarĩria kahiũ kenda rĩu ũraria atĩ nĩ harĩa hagwa hau ũguo ona ti ũmwe kana erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wĩho. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa atwarithia a nduthi mwena ũyũ nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi ceceni-inĩ ya Pangani, ona gũtuĩka gũtirĩ ona ũmwe wĩkĩtio ngono, gũkĩrĩkana amwe a arĩa maratabania ciĩko icio nĩ moĩyo. Nĩ kwenda kwaria wega ta mũtongoria wa bodaboda atĩ tũkorwo tũkĩrũa mbara nditũ mũno ya gũcenjia mĩtugo ya atwarithia bodaboda, tondũ harĩa gabere nĩ gũkoretwo na mũgwetwo atĩ mũndũ wa bodaboda ahĩtĩrio hokaga anake aingĩ magoka magabamira ngari kana magabamira mũndũ ũrĩa wahĩtĩria mũndũ ũcio wa bodaboda, no ũndũ ũcio tũninĩte ũgathira. Anake a bodaboda thikũ ici nĩ andũ mena discipline, mokaga makarũgama, ona to ũcio no warũgamire akĩmũria nĩkĩ kĩna thĩna, no rĩu nĩ kumĩte gĩkosi kĩngĩ kĩrĩa gũtũtokeria thĩna ũrĩa tũranina. Morĩtie honge cia ũgitĩri ciambĩke mĩtaratara ya kũhĩtana na nyanake icio iria kũrerĩkana to atwarithia nduthi tu maragagia, ona endia a indo cia mĩarĩro me hatĩka-inĩ, makiuga makoragwo meharĩirie na tũhiũ na mabanga rĩrĩa maratabania tharĩkĩra icio. Na rĩu ũmũthĩ kuma gwĩkĩke maandamano niĩ ndĩ ta ciamani ndoya ikinya ndahũrĩrwo nĩ OCS thimũ atwĩra twambe tũrũgamie kĩrĩa nĩ agũcugurĩka kesi ĩyo. Nĩ kũru to thirikari no nginya ĩrore nĩwona kuma 6 gũkũ thĩ gwĩka operation ya andũ mũndũ tũtũ gũka gwĩka operation ũhoro ũgua tũhiũ gũkũ ai. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.